Rĩrĩ mbura nene ĩraura icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri, a Kenya nĩ mathingatĩtwo kwĩmenyerera na gwĩthema kũgera kũndũ kũrĩ na mũiyũro. Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joyce Ruku orĩtie mũingĩ gwĩthema kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ na njĩra ya kũringa njũĩ iria irĩkĩtie kũiyũra. Wale wote wanaweza athirika na mafuriko, serikali ya Mheshimiwa Rais imeweka mipango sawa sawa, mipango kambambe ya kuhakikisha hakuna Mkenya atafariki dunia juu ya mafuriko. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kwale, Ruku augĩte honge cia kũng'ethanĩra na mogwati irĩ cemba gũteithĩrĩria na kũhonokia mũingĩ ũrĩa ũngĩgũmĩrwo nĩ mathĩna maumanĩte na mbura. Rais wa taifa amehakikisha kwamba chakula iko ya kutosha ya Wakenya wote, Wakenya wa Turkana, Wakenya wa Mandera. Na kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti makĩria ma 23, Ruku augĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtwara ũteithio wa irio kũrĩ arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu, na ũndũ ũyũ ũratwarithio na mbere kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri na ũtongoria wa matũũra. Uji ya watoto, unga fortified flour ya watoto wachanga na akina mama wale ambao wananyonyesha watoto, hiyo unga pia ifike hapa Matuga. Oho Ruku nĩonekete kũrũgama na mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa ũroneka gũtũngio makũmbĩ ma ũteti, makĩria ndereti ya ũgai wa iturwa cia kĩũteti. Ruku akiuga Kindiki nĩonanĩtie kwĩhokeka gũteithĩrĩria President Ruto, ambaye amejua kusaidia rais wa jamhuri sawasawa, mpaka rais mwenyewe wa taifa akasimama akasema kwa sasa ako na naibu wa rais ambaye anaelewa kazi yake. Ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wambui wa Njũgũna.